Niki hana maithori iria ikuyoire muciĩ kũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩako na ũruti wa wĩra wa mũingĩ Mariam Elmawi thutha wake kũhurũka iyo akĩrigitwo bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro. Assalamu alaikum. Atongoria matiganĩte thirikari-inĩ nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kĩririkano arĩ nĩ hamwe na Minister wa Ũgendi Najib Balala, Minister wa Ũgitĩri wa Nanja Rachel Omamo, Minister wa Mĩgũnda Jacob Kaimenyi na Minister wa Maũndũ ma Nanja Amina Mohamed arĩa mamũkũranire gũkorwo arĩ mũtongoria mwĩnyihia na ũrarĩ na wĩrutĩri mũnene harĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra. She was a stickler of details, persistent when it came to focusing on a cause, on a goal. She don't give up. She not give up. When we heard that Mariam had passed, we wept, and we continue to weep, because she was such a gentle soul, and she suffered so much. Mariam took great and personal initiatives to execute the President's directives on title deeds, especially for the people who claimed to be marginalized. Nayo ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ĩrĩa thomirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra Joseph Kinyua nĩ kũranire Elmawi arĩ mũtumia njamba ũrĩa ũrarĩ kĩonereria kĩega harĩ atumia othe guothe bũrũri-inĩ makĩria atumia kuma kaunti-inĩ ya Lamu. She also played a key role in resolving what you have already been told, the Likoni, and in particular the Kehio Mwere Lad issues, both the Likoni in Mombasa and the other one in Murang'a County. Ningĩ nĩ kũranĩte Elmawi arĩ mũruti wa wĩra wa mũingĩ ũrĩa ũrehotorete gũtungatĩra mũingĩ ategũthutũkania na ararĩ mũtumia mwendi bũrũri wake. She was a strong, effective and patriotic leader who served all Kenyans equally without any reservation. Most notable was her sense of integrity. Igongona rĩa mahoya kamwira kũhurũkio gwake kũringana na ndini ya Gĩithĩramu nĩ rĩtabanĩrio mũthigiti-inĩ wa Masjid Nur ũrĩa ũrĩ mwena wa South Sea gũkũ Nairobi na mũthia mwĩrĩ wake kũhurũkio mbĩrĩra-inĩ cia Ithĩramu mwena wa Lang'ata gũkũ Nairobi. Elmawi ararigitagwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro kũrũmĩrĩra nguraro iria agĩire thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ itoi cia Al-Shabab barabara-inĩ ya Lamu gũthiĩ Mpeketoni mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Aratungatĩte ministry-inĩ cia mĩgũnda na waki arĩ ta mwandĩki mũkaru nginyagia kũhurũka gwake. Yuma thabarĩ ya mũthia kũrĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ cia mĩgũnda na ũkui Mariam Elmawi mĩeri mĩnini thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ itoi cia Al-Shabab mwena wa Lamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.